Ene ngari ĩyo mauma na mwĩhoko mũnene wa gũkĩra rũĩ rũu rwa Mũtinda na gũkinya mũkĩra ũrĩa ũngĩ, no ũritũ wa maĩ wahota hinya ngari ĩno, nayo ndaraca yamomoka na amwe a arĩa mauma ngari-inĩ mathererio nĩ maĩ. Ndereba na ikanga rĩake no mahonokire ciarĩra mũtino-inĩ ũyũ. Mĩĩrĩ ya arĩa makuire nĩ ĩtwarirwo mocarĩ ya thibitarĩ nene ya Kitui. Sasa ikawa hatuna namna kwa wale ambao walikuwa wamesombwa na gari, na tumeona gari iko hapa na miili tatu tumetoa iko kwa gari ya polisi, na tuna suspect kuna mwili moja bado iko ndani. Mbura nene nĩ yambĩrĩirie kuura icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩkĩo rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrutĩire mĩkana arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ kana icigo iria igũmagĩrwo nĩ matuĩka gũthama nĩguo metheme na mũiyũro ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria matuĩka. No aikari a matũũra ma Gĩtugĩ na kũngĩ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka maigĩte atĩ o na gũtuĩka nĩ moĩ kwaya gũkorwo na ũgwati, matirĩ monio harĩa mangĩthamĩra thengia ya mĩkana. Aikari aya maugĩte rĩrĩa magũmĩirwo nĩ matuĩka, merĩirwo ũteithio nĩ thirikari ĩndĩ gũtirĩ kĩndũ marĩ mona. But as a ministry, one of the first advices we give the public is to move out of water flooded areas. That is the first advice. The second advice is, as a ministry, we have allocated 400 million to build dikes and protections of flooded areas. Ũguo rĩrĩa geologist mokire nĩ monire mĩgũnda ĩyo ndĩngĩakwo, it's not for fit for human settlement, na koguo tũgĩ forward ihoya ritũ ta the national government, andũ aya marirokĩtwo kana metherwo handũ, na andũ aya matũrĩte o kũrĩa kambĩ-inĩ. Mbere ĩyo nĩ twateithagio mũno tondũ andũ nĩ magĩũkaga, kinya nene nĩ magĩũkaga mũno, no rĩrĩa andũ mainũkire nĩ twambĩrĩirie gũtigwo na gũtirĩ mũnene ona ũmwe wacokire gũgoka rĩngĩ. Arĩa metĩkĩrire gũthama makoragwo mambĩte kambĩ gũkũ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Ititũ na maratwĩra maikaraga haha metereire ũteithio ũrĩa merĩirwo. Mũkana wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ugĩte atĩ mbura nene ĩkwambia Aramithi nginyagia kiumia gĩa tarĩki 20 mweri ũyũ wa 10. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Lamu itũũra-inĩ rĩa Bothei, ũthii nĩ ũthararĩte thutha wa ndaraca barabara-inĩ ya Hindi Bargoni gũthererio nĩ maĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio. Huwa tunatoka Bargoni tukielekea mpaka Bothia Junction milimani tukirudi, but kwa hiyo mafuriko iliyotokea kule huko Ethiopia, hiyo mafuriko ambayo imetoka huko eneo ya Ethiopia kuja hivi imetatiza usafiri wa hapa. Onjoria nao nĩ makaĩte biacara gũthũka kumana na mbura ĩno gũkũ mathomo onamo makĩgagaya kuona ciana itirahota gũthiĩ cukuru. Ikawa saa hii ni tumbo joto ambao kwamba wazazi pia wako nazo, watoto hawezi kuja kusomea. Mũihũro ũyũ ũhutĩtie nginya icigo imwe cia mũtitũ wa Boni kaunti-inĩ ya Lamu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.